Kĩo kĩa ũrĩmi wa soya kĩreyumĩria mĩgũnda-inĩ ya arĩmi mwena wa Gatũgũra Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Arĩmi makĩgeria kũgarũra tĩri wao ũrĩa wamagunaga tene ũrĩmi-inĩ wa kahũa na gũcoka kũmaconora. Gĩtũmi gĩa gũtũma nĩme soya ĩno nĩ kuona kahũa na okorwo nĩ wakwa tũkĩruta mboga na nyanya gatũrate. Okorwo nĩ kahũa gatũbea mbeca mwaka ũmwe. Na mbeca icio tũkorwo tũtingĩhota gũcoka nĩ gũtũteithia kũgũra gĩa kũrĩa. Okorwo nĩ ciana cukuru bandũ bakinya tũgetua mbeca cia ta activity tũkorwo tũtingĩona. No soya nĩ tũrĩmĩte ibinda rĩbaibu mũno na tũkona maciaro ma soya. Tũrona nĩ wega mũndũ ecirie rita rĩa kerĩ tũkinya tũrĩ o barĩa bamwe tũrarĩma soya ĩrĩa thutha wa kũgetha twendagia kilo ciringi 150. Arĩmi marauga ithomo iria mamũkĩrĩte ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ nĩcio itũmĩte matua maya makiuga ũrĩ na umithio mũnene na nĩ ũretĩkĩrĩka mwena wa Kĩrĩnyaga. Matuingĩrĩra ũrĩmi wa soya nĩ ũtũtwarĩte wega gĩtũmi nĩ tondũ wa mbere mũgate wa mũthenya ũtiraga. Akorwo nĩ arĩa twĩ nao, akorwo nĩ mũndũ arenda kũgũra ng'ombe arendia soya goka karĩbwa ũkona na agũra ng'ombe akĩingĩrĩra ũhoro wa kũrĩma ng'ombe. Akorwo nĩ andũ arĩa twĩ nao thĩinĩ mena ciana thĩinĩ wa colleges na university tarĩu university iracokirwe na form 4 maracoka gũtirĩ thĩna tũrona wa mbeca tondũ ona akorwo nĩ kwĩenderia mbeca icio iroka ithiĩte direct kwĩ mũrĩmi. Tũngĩbata kũrĩma twĩ arĩmi aingĩ makĩria ũguo twĩgana bacimbioni arĩmi moneke mangĩ na mangĩ tũrĩme soya nyingĩ mbei noguo gũkorwo ĩ njega na thoko ĩrokuo bado nĩ njega thoko. Marauga ũrĩmi wa kahũa nĩ ũmarikĩtio kombo-inĩ wa kotha thino ya bũrĩ na gũcoka kwaga umithio wa tĩri ũrĩa ũmanyitagĩrĩra. Wa gwĩciria outside the box ona nguo no gwĩkĩra iraka tondũ mwaka ũmwe ũkorwo kuĩte mathirĩ wona mbia cia kahũa cioka na rĩngĩ ũrendia kahũa kau utaramenya ũrarĩbwo mbeca cigana wabata gũkorwo ũgĩtegemea 100 ũkorwo ũkũbewa ciringi 50 60 na twaketha kahũa tũbeagwa kilo ĩmwe ciringi 50 na tũbeagwa once per year. Majani chai kilo ĩmwe nĩ ciringi 26 na nĩ mwaka rita rĩmwe tondũ nĩ bonus tondũ cia mweri ti citũ na gũtirĩ kũndũ ũngĩnyinyira ũthiĩ ũngĩgĩthiĩ kũna nĩ wendirie. Wariĩ wa thoko ya soya gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ ũngĩ ũramagucĩrĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.